Rĩrĩ hahũ ya kana thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩtie irathi cia arutwo arĩa maraingĩra ngirĩndi ya 9 mwaka ũkĩte rungu rwa mũtaratara wa mathomo wa CBC ĩgũmĩire aciari na arutwo. Kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩranĩire wakio nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩte mbere ya thukuru ihingũrĩtwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao Johnson Nzioka, arutani aya marĩ na nyũmia ĩrĩa mahetwo nĩ ministry ya gĩthomo igũrũ rĩa waki wa irathi ici, rĩu makĩũria ministry ĩhingie kĩrĩko kĩayo. The big issue is grade 9 classrooms completion. We are working with the government to ensure by the end of this year, every school has got room for grade 9 learners. So I want to assure everybody that out of the collaboration we have had with the ministry, given that the ministry will keep its word, we are sure by the end of the year we will have had enough room. Akĩaria hĩndĩ ya meharĩrĩria ma kĩgomano kĩa o mwaka kĩrĩa kĩratabanĩrio mwena wa Mombasa kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, Nzioki oho nĩ orĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC ĩke mĩtũkĩ kwandĩka arutani 20,000 ta ũrĩa thirikari yeranĩire mbere ya thukuru ihingũrĩtwo nĩguo kũhĩtana na ũnyihu wa arutani mathukuru-inĩ na kũgacĩrithia mathomo. We are looking forward to enough teachers. We do not want January to come and we are talking about shortage of the teachers or teachers to teach grade 9. The posting should be done within this holiday. And as the time comes for January opening of schools, we expect those children, those teachers to report. O kahinda-inĩ o kau nĩ atũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũrekereria mbeca cia mathomo kũrĩ mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũhotithĩtie mathukuru gũkinyanĩria mabataro ma arutwo hatarĩ mĩhĩnga o yothe. In the second and third term, capitation was flowing to schools in the right time. That is second term and third term. Specifically talking about junior school funding came into schools in the right amount, in the right time. Nĩ athiĩte na mbere kuga thirikari nĩ yambĩrĩirie kũrekereria indo cia arutwo a ngirĩndi ya 9 macukuru-inĩ mbere ya arutwo maingĩrĩte kĩrathi gĩkĩ mwaka ũkĩte. Makĩria ma arutani 15,000 nĩo mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ minista wa wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Mombatha Mohamed Osman, akiuga nĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩarahũrĩte wonjoria na ũgendi mwena ũcio. Sisi kama kaunti tumejiandaa na tumeshirikiana na KEPSA kwa matayarisho haya ambayo yafanyika hivi. Kwa hivyo mimi nakuja hapa kama waziri wa biashara ya kuhakikisha kwamba wanabiashara wadogo dogo pia wamepata nafasi pia ya kuuza, na vile vile ukiangalia pale ya utalii pia walimu 15,000 sio wachache. Kwa hivyo pia tunatarajia ya kwamba katika wao kuja hapa tutaweza kupata faida ya kwamba Mombasa itaweza kufaidika na kupata walimu 15,000. Tumejitayarisha sana.